Wega nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa njugaga athondekete nĩguo tũkene na tũcanjamũke. No ona bũrũri ũngĩkorwo wĩna marakara hana harĩa, nĩ wega wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũkaririkanaga o mũthenya Ngai athondekaga nĩguo tũkene na tũcanjamũke. Na nĩ itua rĩaku ũgũtua wĩ Gatonya na wĩ Gĩkama, kana nĩ ũgũkena kana nĩ ũgũcanjamũka. No mũbango wa Ngai nĩ ũkorwo wĩ mũkenu na ũcanjamũkĩte gũtekũmakania ũteti kana economy ya bũrũri ĩrauga atĩa. Njuge mũthenya wa ira nĩguo ndĩrakenire mũno, nĩ ngoretwo ndĩ advocate wa kĩndũ gĩtagwo CBC, tondũ nĩ mũtaratara ũingĩrĩte tũingĩrĩte na haha ti kwenda, nĩ by default, tondũ Wĩho. Ndĩho na arĩa me mbere yakwa makĩrĩ oho, na ndĩraiga andũ aya makinyĩte kĩrathi gĩa gatano, Gatonye. Na koguo mũcirithania ũrĩa ũraugire ndekwamba kũrũgamia mũtaratara ũcio nĩ arekire wega, na nĩ wega tũrorage igoti rĩgĩtua itua, tũkarora ĩgũkorwo na impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa society. Ona arĩa me thĩinĩ wa mbunge, mũndũ ta Sosion, ona ũcio ũngĩ wĩtagwo president wa Law Society of Kenya ũgwĩtwo Havi, no wega arore impact ya ũrĩa arendekithia na ũrĩa arĩa mathiĩte mĩaka 5 rungu rwa CBC megũkorwo makĩaffectwo nĩ itua rĩu, na koguo Ciake cirathoma GCE. Rĩu no korwo itithomaga mũtaratara witũ. No rĩu ithuĩ tondũ tũgĩthomaga mũtaratara ũrĩa twĩrĩtwo nĩ Magoha, no njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa igoti, na no wega ndirikanie Magoha, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũreka, ona wĩ professor, ririkana nĩ kũrĩ mwarimũ wa natharĩ na nĩwe ũra expectwo, nĩwe ũrarĩ foundation ya CBC, na koguo ũkaharũrũka ũgakinya harĩa natharĩ, ũgacoka ũgacoka harĩa hau professor. Agreed. Angĩrona professor, nĩ Magoha. Ndangĩhota gũthomithia kana natharĩ. It is No true. kwĩre ũguo. Mheshimiwa Mũtonya. Thank you mũno, Gatonye. Ona niĩ njoe mweke ũyũ nyitanĩre na baratha kũkaribisha mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Rĩ nĩ kiumia gĩkoretwo gĩ kĩega na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria nake. Ngeithi nyingĩ mũno kuma mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor wa Hotstep, Charles Manjie kũrĩa Bathi mwena wa Rari, Duka wa Nyoro na mbunge ya harĩa ha Salome Kikuyu, arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa Wangigĩ thoko na Kiambu taũni, mũndũ ũgwĩtwo Mũrage Overcome na Njenga Reporter. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega. Na ũndũ ũrĩa hihi ingĩenda kwarĩrĩria thaa ici nĩ ũhoro wa aciari. Ndĩmacokerie ngatho. Mwaka ũyũ nĩ wakorwo wĩ mũritũ mũno, na thengia ya moritũ marĩa mothe aciari makorwo namo, rĩrĩ nĩ rita rĩa kana rĩu magũkorwo makĩrĩha fees mwaka ũyũ. Mwaka makoretwo mena moritũ maingĩ na magũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID na effects ciamo, na ciana nĩ cirahinga cukuru ũmũthĩ thikũ 12, cicoke rĩu ningĩ cicoke cukuru, tũcoke mũhuko rĩngĩ. Ndĩmarutĩre ngũbia na ndĩmahũrĩre tharutia. Nĩ mageretie, na nĩ makoretwo magĩgĩtindĩka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrora na tũcokerie bũrũri ũyũ wega. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩbirũ, ithe wa JC, nĩ arandũmire na ngeithi ciaku, Gatonyi. Ndageithĩka mũno, ithe wa JC. Na aranjĩra, aranjũria Gatonyi arutire ũgĩ ũyũ kũ wa gũcaria nginya rĩtwa baratha. Arakĩndarĩria baratha yarĩ kĩ kuma tene. Aranjĩra kuma tene baratha yahetwo gĩtĩo mũno, tondũ cibũ angĩahurihire biringi, andũ no mwaka mangĩacokanĩrĩire, na baratha yakoragwo ĩ ya gũcokanĩrĩria andũ na makarĩrĩria ũhoro wa ũkũria na ũthii wa na mbere wa itũra, na atĩ rĩu we ona ndagũraga ngathĩti, etagĩrĩra ngathĩti yake athomaga Wednesday kuma 1:30 nginya thaa 4, akamenya maũndũ mothe ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Ageithĩke mũno. Ĩni. Ngwĩciragia heshimiwa he ũmwe wanyu kwaria ũhoro wa NHIF na maũndũ maya merũ, but it's all the same. Sawa sawa, NHIF kwĩna mĩtaratara mĩerũ. Niĩ ndeciria hetwo maũndũ tũmwe twega, hetwo maũndũ tũmwe tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrorwo. Ndeto nĩ yagĩrĩirwo kũhũthio, tondũ nĩ ma andũ othe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me thĩinĩ wa mũtaratara wa universal health care. No ningĩ kuga atĩ mũkenya wothe ũkinyĩte mĩaka 18 arutage 6,000, ti andũ othe mangĩona 6,000, but all the same, ngwĩciria macio nĩ tũrĩmaria mũthenya ũngĩ. Na tũhope na chairman, na ngwĩciria nĩ ũrĩmwĩta hĩndĩ ĩmwe, Mheshimiwa Lewis Nguyai, chairman wa board ĩyo ya NHIF, nĩ ũrĩmwĩta hihi ahote gũtarĩria maũndũ marĩa maingĩ Atũtarĩrie. mareka Ndeto kuma ĩyo, ũhoro ũcio. Ona employer ndaigua magĩteta anga nĩ marerwo ma match contribution ya maũndũ macio mothe. Na Anyway, mararehe thĩna mũno. mararehe thĩna. Nĩ ũhoro twagĩrĩirwo kũrora wega Marega no mũno, manyihirie bwana mĩcara. Gatonye. Ũngĩrora ta nyamũ imwe cikoretwo cikĩkwa TV-inĩ imwe citũ, mũndũ gũkorwo nĩ wohetwo thibitarĩ mĩaka 18, angĩ mĩaka, angĩ mĩaka 2, nĩ ihinda rĩega rĩu tũkorwo tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tũngĩkorwo na scheme njega cia ũgima wa mwĩrĩ, tũtingĩkorwo na mathĩna ta mau. Ũrona atĩ andũ nĩ marathiĩ makahingĩrwo thibitarĩ magaikaraga. Ĩgĩkĩrio na rĩngĩ ti kwenda wendire ndwari. Yes. Na rĩu NHIF nĩyo ĩngĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũteithia andũ aitũ matigakorwo makĩingĩrio mathibitarĩ. Na rĩu ĩngĩkorwo ĩkĩrwo mĩtaratara mĩritũ no ĩkorwo ĩgĩthĩnia andũ aitũ. Koguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo, okorwo we mbeca ciaku nĩ wonanaga nyingĩ, ũkue mũndũ ũyũ wathi, tondũ rĩu mũngĩkorwo mũkũrĩha mbeca imwe, mũndũ kwĩ mũndũ wĩ job grade wĩ igũrũ na ũngĩ wĩ kũrĩa thĩ na mũtinio mbeca ciganaine, nĩ gũkorwo ĩ unfair. Koguo rĩrĩa mbunge itũ no tũmahoe magĩcirĩra, tondũ nĩ hĩndĩ debate ĩragĩcirĩrwo, maconsider mũndũ ũrĩa wa kũrĩa thĩ na mũndũ ũrĩa wa kũrĩa igũrũ, nĩguo mũndũ wothe akorwo atĩ no enjoy medical scheme ya Agree. NHIF. Alright. Gatonya, tutanathiĩ siasa, no wega kuongerera atĩ ona ũmũthĩ ũyũ, andũ arĩa maheagwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa employment no marĩhaga NHIF mbeca nyingĩ. Na hĩndĩ ĩmwe ona tũkĩhũraga mĩtaratara ĩmwe, this is the only way ũngĩhota gũkua mũkenya wothe. Agreed. Na hĩndĩ ĩmwe ona tũkĩheana mbeca cia ũkũrũ, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ andũ amwe mangĩteithio gwĩka ũguo, no nĩ kũrĩ amwe nĩ kũrega mangĩrega gũkorwo makĩingĩra rungu rwa mũtaratara ũyũ. Na nĩkĩo ngũnyitanĩra na mũhecimiwa Edi kuga nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũmũrĩka na njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia akenya aingĩ. Ndĩraiga ũũ nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ rĩu tũgĩthiĩ thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo wĩna mũrimũ, Gatonye, ũretia 100,000, nĩ harambĩ tũreka. Na ũretia 100,000, ona tiga 100,000, kuma 20,000 gũthiĩ na igũrũ. No haha ũrerwo mwaka mũgima rĩ, ũkorwo ũkĩheana 6,000, koguo Magana 500 o mweri. 500 o mweri. Na ũngĩrora kinya itatĩ iria tũthiaga, indo iria tũhũthagĩra, mbeca iria tũrutaga, kinya iria tũrutaga cia welfare mũndũ akua gĩcagi-rĩ, ĩ tondũ nĩ tũkĩrutaga mbeca icio tũrutaga cia welfare, ũngĩcitaranĩria na maũndũ matiganĩte rĩ, mũndũ aikare thĩ at a personal level, ndĩ mũkenya nĩ atĩa ingĩgitĩra? Tondũ kũrĩ amwe, ona amwe aitũ tũkoragwo rungu rwa insurance fulani, tondũ nĩ tũkinyĩtie level ĩyo. No we insurance ĩrĩa ũngĩigĩra wĩ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ 500, na magana maya matano rĩ, ti maku wĩ ika, wĩ baba rĩu, ndĩ baba wa Wĩ Pendo, family yothe. nĩ famĩlĩ yothe. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo no eke ũguo, no ũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno. Angĩkorwo andũ nĩ makoragwo na sacco ingĩhota kũmarĩhagĩra, no ũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo NHIF is the way to go angĩkorwo nĩ tũkũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Actually, na njuge handũ angĩkorwo aciari aku kana mũndũ wa family yanyu, wewe ũkorwo wĩna ũhoti, handũ ha gweterera akarwara mwambie gwĩka harambĩ rĩ, ndũmwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ngũkũrĩra NHIF 6,000, nĩ ngũkũrĩhĩra, menyage wĩ secured. Ona ũngĩkĩmũrĩra o mwaka o mwaka rĩ, wena family yake yothe no amenya me sawa, ĩ tondũ naguo mũrimũ ndaugaga rĩrĩa ũgũka. Na Andũ atĩrĩrĩ, Gatonya, atĩ ũkoragwo wĩ ũtigĩtie mbiru ĩmwe tu ya thibitarĩ ũharagane na family yanyu yothe ĩcoke zero. Andũ aingĩ, yes. Ĩmwe tu. Tarĩu hĩndĩ ya COVID nĩ ũronaga mũndũ aikara wiki 2 rĩngĩ, ona mũndũ ũcio ndana survive, family atigwo na mbiru ya mirioni 3. Makĩgeria gũcarĩria mbeca icio, ũgakora rĩu nĩ kwendia mendirie mũgũnda, kamũthithũ maraigĩte ka mũthenya mũru, family yanyu yothe ĩgĩcokanĩrĩria indo ĩgerie gũgũthaitĩra tondũ wa mbiru ĩrĩa, ũgakora inyuothe nĩ mwacoka thĩ. Na koguo tũtingĩhota gũtĩtĩrithia na njĩra njiganĩru bata wa NHIF na mũndũ akorwo It's very important. executed nayo. It's Aya. very, very, very important. Rĩu tũthiĩ rĩu maũndũ marĩa twĩnamo, ũhoro wa kĩrĩma. Na gĩkĩ no kĩũria ngũrĩtie ndi, no rĩu ngũkũrĩtie nja wa mĩtambo, no rĩu reke tũke mĩtambo-inĩ. Kama nĩ mũkenu mũno. Kama nĩ gũka twĩrĩ reke no ndigũnda tũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa mekĩkĩte thikũ cigana ũna. Nĩguo, nĩguo. Tondũ nĩ twaiguĩte tũkĩrwo atĩ Raila nĩ unsellable, atĩ ndangĩendeka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona gũkaringithanio tianganĩte kwendia pork some places, he kaũndũ kagwetagwo. No rĩu ningĩ ambĩrĩria thabarĩ yake, ambĩrĩria kũrĩa Nanyuki, agĩũka Karati na gũtiahutĩkaga nĩ ũrĩa kwarĩ na andũ Chaka guothe na Rũmoro kwarĩ na andũ nginyagia Gĩthũrai. Na niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa mwaho wanyu wĩrĩga gũkorwo na mũcemanio Gĩthũrai, mbica icio nĩ mwatuonirie mũno, mũkiugaga maũndũ ũrĩa mahana atĩ nĩ rũĩ rũrũ nĩ unstoppable. Kaĩ gũikaire atĩa? Nĩ wona kaĩ maũndũ maracenjia, maũndũ nĩ megũcenjia? Rĩu Gatonye rĩ, ndikwenda gũkĩambia na thimo ĩ, no nĩ gũkĩragwo gũthekio ti kwendwo ĩ. Ĩ no ũthekio na rĩngĩ ti kwendwo ũrendwo. Na igũrũ rĩthekagia itimũ. Ĩ, na kuona kĩmera to gũkĩrĩa ĩ. Niĩ ndaigua mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Raila, andũ arĩa mamũnyitĩte mamũhenetie na makamwĩkĩra handũ igũrũ, rĩrĩa onire kuma rĩrĩa marĩa mũcemanio kũrĩa Laikipia, nĩ ũĩ ona kwĩ andũ merĩgĩte kũmwĩra kura ciothe nĩ mamũnengera. Na maracoka mathiĩ ground maona tiguo kũrĩ mambie kuma. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ amwe me thayũ mũingĩ mũno, na kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩmwe andũ a Mount Kenya makoragwo nakĩo. Ona andũ othe tondũ ona 2013 na 2017 to twarĩ kuo, Raila no okaga Mount Kenya. Na kwaria mataru nĩ ndathire mũcemanio wake wa Ngigĩ na Kikuyu na Ndenderũ, na andũ no maimagĩra all the numbers no ciathi kura-inĩ to nginya atĩ nĩcio cika interpret. Ningĩ nĩ kĩndũ tũngiuga ũhoro ũcio nĩ ũkĩ-amplifyĩtwo mũno ĩ, ĩgagĩtuĩka kinya mohoro-inĩ noguo, na no wega tondũ gũkĩrĩ na scheme ya kuonania ĩ Raila kĩrĩa ĩ igũrũ mũno na kĩ. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ scheme nginya nyũmba-inĩ ciothe cia mohoro. Gũtikĩrĩ na ũhoro ĩ, andũ maretwo Mount Kenya, andũ maretwo andũ maretwo Mount Kenya Foundation ĩ, na no ici no ngurubu ya itonga iria cigĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ndaiguire makiuga atĩ kĩndũ kĩmwe maranda Raila atĩ nĩ egũgitĩra biacara ciao. Bũrũri ũyũ wathagwo na watho, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara no ũgitĩrwo atĩ kana no he mũndũ ũngĩingĩra oke atuĩke biacara yaku nĩ egũthũkia. Furthermore, korwo andũ aya nĩ genuine rĩ, thaa ici biacara citũ cia andũ a thĩ nĩ hĩndĩ cithĩnĩkĩte mũno. Ĩ ũngĩthiĩ gũkũ kwĩ mũndũ wa biacara cia thĩ, rĩu korwo nĩ ega rĩ, tũtige kuga atĩ mũndũ ũgoka kũgitĩra biacara citũ, nĩ twambĩrĩrie thaa ici tondũ thaa ici rĩ, inyuĩ wega nĩ kĩ mũreka? Kama nĩ tũgwĩka atĩ inyuĩ wega tondũ mwĩ Ndũĩ rĩu rĩ, thirikari-inĩ nĩ kĩ mũreka? Harĩa hararĩ andũ a ngurubu cia biacara nene, na twĩ Kenya ĩno twĩ andũ matiganĩte, kwĩ ngurubu cia thĩ ya igũrũ, ithuĩ aingĩ arĩa twĩ gũkũ biacara cia thĩ gĩkama, na tondũ we wĩ mwega Ngai nĩ akũhete wega harĩa we andũ ũrokaga ĩ, kwĩ mũndũ ũĩ kũhacũ gũthiĩ kũrĩa mĩtaa-inĩ. Thaa ici niĩ ndĩreciria nĩ mekũ address agenda ĩrĩa ĩratũhihinya kĩratũ thaa ici ĩ ya maguta ũrĩa tũngĩkorwo atĩrĩrĩ, we wĩna mbunge aku aiganu na kĩ, na ndĩraiga mĩago yothe tondũ thaa ici andũ a Kenya marona tũkĩmarĩria ateti makaigua ruo ngoro. Twamenya ta rĩu thaa ici andũ aitũ ta rĩu a boda nĩ kuma maraima mwĩ mĩtaratara-inĩ ya biacara, tondũ wahaicĩria mũndũ nĩ kwehera ehera, okorwo nĩ ngwendaga gũthiĩ na boda na ndĩrarĩhaga 50 ũnjĩre nĩ igana, ngũopti gũthiĩ magũrũ. Koguo biacara citũ cirathiĩ, ũngĩrora na trend ĩyo cirathiĩ cithiĩte thĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-address atĩrĩ thaa ici, na no define, na ndikwenda kuga mwega ũyũ kana ũyũ. Andũ amwe maratwĩra atĩ twetereire Raila agoka gũtũtũgitĩra biacara citũ, already biacara citũ nĩ gũthira cirathira ndagĩka ĩno. Koguo nĩ andũ aitũ nĩ matige kuona andũ arĩa angĩ ta matarĩ ũgĩ, ta matarĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ. Andũ nĩ maige nĩ interest ciao cia biacara ici nene international na mega business, na nĩkĩo aretĩtwo nĩ tycoon nĩguo, tondũ nĩ tũramenyire rĩu ona nĩ tũmenyete mũnini wa bũrũri matiarĩ thĩna na mũnene wake, no kwĩ andũ ahũri a biacara nĩ tũronire rĩu tũrathiĩ tuonete harĩa thĩna wokĩire, tondũ kwĩ andũ maonĩte Kenya na matingĩenda mũndũ ũngĩ, na nĩ waigua makiuga matirĩ secure na ng'ania, no me secure na Raila, tondũ nake no wa ngurubu ĩyo, nĩ tũĩ mawĩra marĩa arutaga, nake no wa biacara nene. Koguo rekei tũtige gũkua andũ na njĩra ĩrĩa rĩu nĩ hĩndĩ kũronania atĩ tũnyoni twa mwena ũmwe, the same, the bird of the same flock, nĩ hĩndĩ mareyonania. Gĩtũthi gwĩka. Nyambe njuge ũhoro wa maguta ndũkwarĩrĩrio nĩ onjoria, ũhoro wa maguta wĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo twaigire kiumia kĩhĩtũku through the speaker Justin Muturi nĩ aigire ona ti kamĩtĩ ya energy ĩgũtũteithia ta kamĩtĩ ya kĩgĩna, tondũ nĩyo ĩna hinya wa kũrora kinya magoti marĩa makoretwo makĩrĩhio maguta. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire kinya mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũmũrĩka mathogora ma mahinya bũrũri-inĩ akiuga maũndũ marĩa makoretwo mekuo, na araiga njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia a Kenya no mbunge ĩmũrĩkire magoti macio na njĩra ĩngĩ. Koguo ũhoro wa maguta ona tũngĩtinda tũkĩaria, even president himself no aigire mbeca keheri-inĩ cia subsidy cia kũgũithagũithia, no ndangĩgũithia magoti ta mũtongoria wa bũrũri. Koguo ndarĩ na hinya ũcio, na kinya onjoria Raila ona kana Ruto matirĩ na hinya wa gwĩka ũguo, no kũhĩtũkĩra mbatũni ciao iria cirĩ thĩinĩ wa National Assembly no makorwo magĩka ũguo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ gũkorwo Raila nĩ acera kĩrĩma-inĩ na akorwo etereirwo nĩ kĩrĩndĩ, rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩa kuonania no ahote kũhaica kĩrĩma. Ndahaicĩte kĩrĩma, no ena ũhoti wa kũhaica kĩrĩma rĩu. Na ũngĩrora ũrĩa gũkoretwo, trend ĩrĩa ĩkoretwo ĩho mbere, ndũngĩraririe ciĩgiĩ Raila thĩinĩ wa Mount Kenya, no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona nĩ kũrĩ na gũkũra kwa rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Mount Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩ agatonye atĩ maũndũ no mathiĩ ũguo magĩcenjagia kahora kahora. Mũikia wa kura nĩ ũhoro aheagwo kahora kahora. Ndakũrire kwĩ makoragwo matuĩte matua atĩ gũkũ nĩ kwa baba. Ũngĩthiĩ Nyanza na nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi arathiĩ kuga baba eherere, na are athiĩ kugĩra Migori kũrĩa oĩ acio already nĩ matuire matua mao. Ũgakĩona ahota kwamũkĩra icungwa kana ihiga rĩhana icungwa, no akorwo akĩneo kĩndũ ta kĩu nĩ tondũ acio nĩ matuire itua. Ũndũ wa kerĩ, thiĩ Rift Valley onao nĩ matuĩte itua, nĩ kamwe gaitũ kareka ũũ no no rĩu thĩinĩ wa Mount Kenya, na nĩkuo gũgĩtuĩkĩte itumĩro rĩa Raila, itumĩro rĩa Ruto, rĩa Musalia, rĩa Kalonzo. Gũkũ gũtirĩ na mũndũ tũngiuga atĩ nĩwe ugĩte nĩ niĩ ndĩrarũgama gũkũ. Na kura ici ĩĩ nĩ tuge Mwangi wa Iria akĩrĩ kuo na usawa kwa wote, na mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi rĩu nĩ arakiu hĩndĩ ĩrĩa ndaimaga nĩ ndakwĩrire DP nĩ ĩratũhe mũtongoria kana mũhũranĩri. Nĩ tuge mbarathi nĩ icio cierĩ. Yes. Rĩu koguo tũkiuga nĩ Raila na Ruto makĩrĩ kĩng'ang'anĩro-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũgũka kwendia cera ciao wega. Na nĩ gũkoretwo na gũkorwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ athiĩte gĩcigo gĩkĩ na akahana kangĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũkoretwo agĩthiĩ. Rĩu Raila nĩ oka. Ngaiga atĩrĩrĩ Gatonye, maũndũ marĩa ma bata mũno, na nĩkĩo ũrona kinya Mount Kenya Foundation ĩna ũndũ ta ũyũ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, biacara citũ ciĩ secure. Gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya tondũ nĩ kĩũĩkaine na ũrĩmi, nĩ kĩũĩkaine na maũndũ matiganĩte, nũ ũngĩhota kũgitĩra ũtonga wa Mount Kenya? Nũ ũngĩhota kũgitĩra biacara iria tũrĩ nacio, be it Nairobi kana thĩinĩ wa kaunti ngũrani? Rĩu nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, Ruto no agitĩre. Nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, Raila no agitĩre. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eddie arauga atĩ nĩ aramenyire harĩa mũtongoria wa bũrũri matiganĩire na mũnini wake nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma ũtonga ũyũ wĩ haha. No ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, niĩ ndĩciragĩria na mwĩcirĩrie wakwa kĩũmbe harĩa ha representation thĩinĩ wa mbunge, na ndũkanjĩrage ndĩracoka mũno thĩinĩ wa BBI tondũ noho tũracoka thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ. Representation itũ thĩinĩ wa mbunge, ũrĩa ũkamĩrora ena tiki, ũrĩa ũkarora ũrĩa kĩgĩna kĩrĩgayagĩrwo icigo cia bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ, hau hena ki. Na koguo rĩ, mũndũ nĩ gwĩtwo aretwo, ta rĩu oka ithe ndagagĩthiĩ o kũrĩa kwa Mount Kenya, na ithe matigagĩthikĩrĩrio. Ũguo maũndũ marĩa meho nĩ kwanjĩrĩria gũthikĩrĩria andũ arĩa nĩguo tũtue matua marĩa magĩrĩire. Na ona angĩkorwo mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrwo maũndũ maingĩ rĩ, ona rĩu no tũkũmenya ũma nĩ ũrĩkũ na tũhote gũgaikia kura kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, Mheshimiwa Mutonya. Mũcemanio wa Raila gũkũ Mount Kenya ndĩrawonire na njĩra tofauti. Harĩ niĩ ndĩronire nĩ ta kũgimara tũgimarĩte kĩũteti na gĩsiasa twĩ ta andũ a Mount Kenya. Ũũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana matukũ marĩa ma atĩ Raila Odinga nĩ arokire mũkawa Nyĩrĩ araingatwo, kana nĩ arathire kũrũgama Gĩthũrai araikĩrio mahiga, matukũ macio nĩ mathiru. Atĩ gũtirĩ mũtongoria wa bũrũri kana mũndũ wothe ũrenda gĩturwa gĩa bũrũri ũkũgirio gũka thĩinĩ wa Mount Kenya na andũ mage kumĩra kũmũthikĩrĩria. Gũkorwo atĩ andũ nĩ maraumĩrire ti necessarily kura. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akũruta wĩra mũnene mũno kuona kura na kũiguithia andũ a Mount Kenya athera atĩa o rĩmwe thutha wa andũ o acio maramũrehe gũkorwo mamũhũrĩte kĩhinda kĩrĩa gĩothe akoretwo thĩinĩ wa ũteti. Na mũno mũno andũ arĩa niĩ ndĩrona makũmũrehera thĩna nĩ kura ya mũyuthi na mbeũ njĩthĩ, tondũ narrative ũngĩthikĩrĩria ta rĩu story nyingĩ cia Raila aheanaga ng'ano cia kuma tene, nĩ hĩndĩ ya China Neko, hĩndĩ ya Charles Rufia, hĩndĩ generation ĩno ĩkuo nĩ ĩgũkorwo nĩ ĩraremwo nĩ gũkorwo ĩkĩnyitana na narrative ĩrĩa Raila Odinga araria. Na tũrenda kũmenya tũkũrutwo CRB atĩa, tũkũnyihanyihĩrio maratathi marĩa tũrathiĩ kũ apply namo mawĩra atĩa, tũkwehererio qualifications ici imwe atĩa, tũgũkorwo na ũrũgamĩrĩri mũiganĩru thĩinĩ wa thirikari atĩa, atĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo atĩ tũgĩkuruhanio na matua marĩa marakorwo magĩkwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Ũcoke ũririkane nginya age gap ĩrĩa ya Raila Odinga na mbeũ njĩthĩ nĩ nene mũno, na koguo hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ rĩu gũkorwo atĩ narrative iria aratũririkania nĩ cia tene, nĩ tũraremwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana nake. Na koguo hihi ona andũ arĩa rĩu marakĩmũrehe nĩ magĩrĩirwo nĩ kwanjia kwarĩrĩria maũndũ marĩa marekĩka rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ, tiga rĩu marĩa mekĩkire rĩu tene, marĩa tũra face kahinda-inĩ gaka, nĩgetha andũ makorwo makĩmũthikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Munga, chairman wa Mount Kenya Foundation, aramwĩrire kaũndũ kega mũno, thiĩ kĩrĩma-inĩ Inspire the mountain andũ acio nĩ magũka kũrĩ we. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nginya hĩndĩ ĩrĩa aroka kwarĩria andũ a kĩrĩma, amere maũndũ marĩa andũ a kĩrĩma marenda kũigua. Akĩaria ũhoro wa kahũa na macani na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ona ithuĩ atwĩrĩre opportunities cia mawĩra, tondũ ithuothe rĩu tũtingĩgĩtuĩka arĩmi na ithuothe tũtingĩtuĩka atĩ nĩ tũrĩthiaga, tũtirĩ na mĩgũnda actually. Ta rĩu ũngĩtua kũrora ta rĩu kũndũ ta Kiambu County, ũngĩtua kũrora population ta rĩu ya youth arĩa me below 35 years arĩa magakorwo me eligible gũikia kura mwaka ũyũ ũroka nĩ 963,000. Ĩyo nĩ population nene mũno. Ũngĩtua kũrora ũrĩa Kiambu ĩigana, gũtirĩ na mĩgũnda ĩyo ya kũrĩma, gũtirĩ na maũndũ ta macio. Koguo tũrenda kũmenya opportunities citũ thĩinĩ wa mawĩra na ũrĩa arĩtũringaga up na thoko cia na nja, atĩ ndĩ gũkũ Kiambu ndĩrĩhotaga kuona mawĩra kana kũruta wĩra na kambuni ĩ bũrũri wa na nja ndĩrĩ o gũkũ, tondũ internet ĩkuo, tondũ nĩ ndĩrahota gũconnectwo na thirikari nĩ ĩrahota kũndeithĩrĩria gũkorwo ngĩkinyanĩria maũndũ ta macio. Ũrĩa mũndũ mũnini agũkorwo akĩona capital nĩgetha ahote gũkorwo akĩruta wĩra wa wonjoria na akĩruta biacara. Na korwo maũndũ maya nĩ makũhota gũcenjia, Raila Odinga hihi nĩ egũkorwo na opportunity njega ya gũkorwo akĩhota kwarĩria andũ aya, tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte William Ruto akorwo akĩingĩra na message yake ĩgĩsync nĩ kũhota kwarĩria mũikari ũyũ wa Mount Kenya na akamwĩra maũndũ marĩa aragerera kahinda-inĩ gaka, akarĩria mũndũ ũcio ũrendia mboga, akamwĩra ningĩ kananyita thirikari nĩngekĩra kĩgĩna kĩa 100,000,000 constituency yanyu, nĩũgokaga gũkomba mbeca haha nĩgetha ũpanue biacara yaku, nĩngokaga haha nĩngagũteithĩrĩria ũnenehie biacara ongorwo wĩ mũndũ wa saruni, ongorwo wĩ mũndũ wa kĩnyũthi, ongorwo wĩ mũndũ wa thoko na maũndũ ta macio. Na ĩno nĩyo message ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agĩrĩirwo nĩ gũka rĩu apakĩnjĩte. No rĩu anjia gũka rĩu na story cia tene cia ũhoro wa wĩyathi na maũndũ ta macio, nĩ akũremwo nĩ gũpenetrate region ĩno, na especially kũrĩ andũ arĩa hihi matara understand maũndũ macio na matarĩ ho nginya maũndũ macio magĩkĩka, koguo matirahota gũconnect hihi na message yake. Tũgĩũka gĩkĩgama gĩcokia nĩ waiga atĩ hihi nditira ũraiga nĩ ũritũ mũno Raila gwĩthamba ndore ĩrĩa anahakwo. No tũgĩũka nĩ gũtũcokeria. Yes. 2007 gũtirĩ mũndũ wanyereirwo Mount Kenya. Yes. Ta William Ruto. Yes. Nĩ ũndũ wa harĩa tũimire. But nĩ okire agĩtĩkĩrĩka 2013. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma atĩ William Ruto we no athere ndoro no Raila Odinga we yake ndĩngĩthera? Nĩ ũgũtwĩra. Nĩ ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ Gatonye. Na gathura njĩra harĩa Nyathũ na PC atĩ nĩ ndeimwe ihinda kuma kwĩ mũtonja gũka kũrĩ o ndagĩka ĩmwe tu nĩ gathura negena mũguĩ wa ũtukũ rĩ ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Gatonye ndĩrenda wone mũthuri ũkoretwo agĩtwo kĩmũndũ, ndĩrenda wone mũthuri ũkoretwo agĩtwo mũganga, ndĩrenda wone mũthuri ũkoretwo akĩrumwo, nĩguo ũiguithie mũndũ ũyũ woka gũcera gwake ndũkoretwo wĩ kĩmũndũ kĩu, wĩ mũganga kana wĩ mũici wa kura kana wĩ kĩrĩ, no mũhaka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo background information, ũhote kwĩyaka, ũheane ga story. Nyanjĩrĩrie haha tondũ Raila akĩambĩrĩria nĩguo araheana ka history, nĩguo wambe ũmũgũre wone atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo ndĩ mũkenya, ngoretwo ndĩ mũkenya wĩciragia bũrũri wothe. Ĩ tondũ ona ũngĩrora nomination iria aneka, gũtirĩ mũndũ wanakĩhe mũgĩkũyũ nomination nyingĩ ta ũrĩa anakĩheana outside. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo thirikari ya Uhuru, gũtirĩ mũndũ wanahe mũgĩkũyũ nomination ta Raila. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ambagia na background ya kuonania ka history fulani, ũrĩa baba anyitanĩire, ũrĩa ndekire, ũrĩa twanyitanĩire na ng'ania, nĩguo wambe ũmwĩtĩkĩre. Wamwĩtĩkĩra rĩ, mũtonya korwo nĩ twaria ũhoro wa ma kana seneta mũtaraji wa Kiambu tũngĩaria ũhoro wa ma rĩ, akĩendia nĩ arendia cera ciake cia mbeũ njĩthĩ na nĩ arendia cera ciĩgiĩ Mount Kenya. In fact nĩ eranĩire kinya kĩrĩa mũrateire kũhĩtũkĩra BBI nĩ ngakorwo ngĩkĩmũrĩka. Koguo yes, ona magoti kũnyihia kũrĩ onjoria. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho aramba gwĩka rĩ, nĩ kwamba gũtigĩrĩra nĩ etĩkĩrĩka atananjĩrĩria speech ya ku address ideology ciake ciĩgiĩ athurwo rĩ agatwĩkĩra atĩa. No nĩguo ũmenye ũyũ ti Raila ũrĩa wa tene rĩ, no mũhaka akũhe ka background information. Gatonye rĩ, Gatonye. Ĩĩ ona Samu akabutia bari wa ndũnjire iga ĩ nĩ mũndindĩkire mũno. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ thoma ĩkanjĩra hatirĩ kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Nĩkĩ? One, tau ndĩiguire agenda ya biacara ĩkĩarĩrĩrio. Gĩkama tũtiriganĩirwo atĩ mũndũ ũyũ hĩndĩ ya gĩthurano, ithurano ciothe iria ciĩkĩtwo gũkũ Nairobi hatirĩ biacara tũrutaga, tũkwĩragwo no Raila no peace. Atĩ experience ona ndekwenda kũmenyeka ithuĩ nĩ tũracaba, ithuĩ a Mount Kenya, ithuĩ twĩ biacara gũkũ Nairobi as long as nĩ ekwenda gĩtĩ. Andũ aitũ matiriganĩirwo ũguo gĩkama, ndũgecirie atĩ batiramenya Atĩ mũndũ gĩtĩ kwĩrĩ we nĩkĩo gĩa bata gũkĩra biacara. Nĩ aratwĩra wega history yake na Jaramogi ya baba wao na Kenyatta. Na nĩ tũĩ harĩa atũkinyirie, nĩ tũĩ bũrũri harĩa warĩ. Watwĩga subtopic no ndaratwĩra the main. Nĩ tũramenya akiuga Kibaki tosha. Thutha ũcio thĩna ũrĩa twacokire kũrĩa anda Kibaki tosha tondũ wa MOU ĩtahingirio. No ũtahingirie kana nĩ Kibaki. Ĩhĩ ndũĩ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩraiguire kinya agĩtarĩria Vision 2030 ũrĩa ũkĩra Gĩbakĩ na kĩ na akageria kuoya success ya Gĩbakĩ. Tũkĩmenyaga Gĩbakĩ athanire na mathĩna maingĩ mũno mũno. Ona tiga nĩ Kalonzo wagĩũkire gũtũteithia hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa mokĩte kuo. Tuge ũndũ ũmwe, andũ a Mount Kenya no makorwo matiriganĩirwo no nĩ maramenya gũthiaga. Na twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũgĩcera agenda to kũgũtha mũndũ ũrĩa ũngĩ maracindana nake Ruto na kĩ. Mũndũ nĩ oke na agenda ciake. Ithuĩ nĩ tũkĩte na model itũ ya bottom up. Ũkai na yanyu ĩgũtũma andũ makorwo nĩ ma resonate nayo. Tondũ rĩu haha thĩna ũrĩa ũrokĩra ho rĩ, ithuĩ nĩ tũkĩte na tũkera andũ ũrĩa tũkũmekĩra, na nĩ ũndũ practical, na nĩ ũndũ wĩkuo, na nĩ ũndũ tũrakua andũ othe a gũkũ thĩ. No tũtingĩtuĩka atĩ tũka nyinyi igĩrĩ igĩrĩ aya moyũnĩte Kenya arĩa marathiĩ na mbere kũũni Kenya nĩo mekũ make decision ya Mount Kenya. Na Kenya kĩrĩa kĩngenagia andũ nĩ mekwaria no ithandũkũ nĩrĩo rĩkaria. Okay. He kĩũria ngwenda gũcokia ũkũnjũrĩtie kĩa nĩkĩ hihi tũngĩciria. Yes, ũngĩciria he mũndũ ũngĩthera no ũyũ ũngĩ. He ndoro ngarake. Atĩ he ndoro ya thimiti na he ndoro ya tĩri. But ya thimiti no ndĩkiuma. Yes. Ngwenda gũcokeria kĩũria kĩu na gũkwĩra atĩrĩrĩ, thabarĩ ya andũ aya erĩ gũka Mount Kenya yarĩ tofauti na nĩ tofauti. Thabarĩ ya ũrĩa Raila araingĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na thabarĩ ya ũrĩa Ruto aingĩrire thĩinĩ wa Mount Kenya. Thutha wa ngahĩha iria ciothe ciekĩkire 2007, 2008. Exactly, yes. Which was very emotional. Very emotional. Na nginya ũmũthĩ ũyũ no tũririkana na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mekĩkire. Na nĩ maũndũ ona tũtangĩenda magecokera hĩndĩ ĩngĩ. No ũririkane atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nake mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩacokire akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya Moi wa Kibaki. Akĩamba agĩtuĩka minister wa higher education na minister wa agriculture. Ihinda-inĩ kĩu e minister wa agriculture rĩ, nĩ eprovire atĩ nĩ mũruti wĩra. Thĩinĩ wa ministry ya agriculture ũririkane nĩguo fertilizer akũrire kiuma ciringi 6,000 ĩgĩũka ĩkĩgwa ĩgĩkinya 3,000, tũgĩthondeka kĩganda gĩa gũthondekaga fertilizer gũkũ ĩgĩũka ĩkĩgwa ĩgĩkinya nginya 1,000. Mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi nĩonire bata na baida ya mogarũrũku macio. Thĩinĩ wa ministry ya higher education ririkane William Ruto akĩingĩra thĩinĩ wa ministry ya higher education kuma form 4 gũthiĩ nginya university ciana kana arutwo maikaraga mĩaka 2 me mũciĩ nĩgetha acoke athiĩ qualify gũthiĩ university. Da William Ruto okire nĩokire akĩeheria kĩũndũ kĩu na nĩ ndirikanaga akĩarĩrĩria ũhoro ũcio augire nĩ gũkoragwo atĩ ongorwo nĩ mwana wa mũirĩtu kahinda gaka ka mĩaka 2 kuma e form 4 nginya university rĩngĩ mũirĩtu ũcio tondũ rĩu e idle mũno agakora nĩ aingĩrire maũndũ-inĩ mangĩ atĩ mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa kahinda gake gakinya gũcoka cukuru rĩngĩ ona nĩ ohire nda. Ongorwo nĩ mwanake mũgĩ na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa rĩu mũndũ akĩũhĩga no ũkĩũhĩga nginya kũhota kwarĩria arĩa angĩ ũguo akora mwanake ũcio rĩu agĩũka gũkinya harĩa ahĩranĩte mahuta 5 thĩinĩ wa itũra rĩu nginya handũ ha gũthiĩ university nĩ kũrarora itũra tondũ cibũ na andũ othe nĩ kũmũcaria maramũcaria. Rĩu koguo na akĩnyihia kĩũndũ kĩu gũgĩtuĩka atĩ mwana arauma haha akĩingĩra harĩa ũcio no ũndũ watũteithirie no ũkĩ affect andũ a gũkũ. Ruto ndokire directly kũhoya kura ũrĩa Raila areka. Ruto okire gũ support Uhuru na gũ support Agĩkũyũ mone gĩtĩ rita rĩngĩ. Na koguo tondũ wa ũguo rĩ, na kĩhinda kĩu ateithĩrĩria Mũgĩkũyũ na agĩtuongerera na gĩũka na kura iria ciothe okire nacio rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ anjirie kuona value ya mũndũ ũcio. Kuma 2013 nginya 2017 Ruto akoretwo e loyal with president na amũteithĩrĩria mũno thĩinĩ wa ũtungata wa president na nginya haha tũroka gũcaria gĩtĩ rita rĩa mbere 2017 na rita rĩa kerĩ nĩwonaga Ruto nĩ erutagĩra mũno gũtigĩrĩra atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arona gĩtĩ. Raila Odinga ũtiganu Royalty ũroiga the president himself akoretwo akĩaria otherwise himself waria post 2017 ndakwĩra kuma 2013 nginya 2017. Koguo reke ndĩkie point ĩno. Raila Odinga aroka kĩhinda kĩrĩa we mwenyewe nĩwe ũrenda kura, aroka kĩhinda kĩrĩa arenda ithuĩ andũ a kĩrĩma tũmũteithĩrĩrie we na tũmũnyitĩrĩre we oe gĩtĩ. Koguo hau niho ũtiganu wa andũ aya erĩ rĩu ũrokĩra atĩ hĩndĩ ya William Ruto okire na akĩamba agĩtũteithia atĩ nginya thaa ici ona ti kũtũhoya aratũhoya tũmũteithĩrĩrie kũmũhe kura nĩ kũmwĩtĩkĩra twambĩte nginya ona kũmwĩtĩkĩra nĩ ithuĩ tũramũtindĩka ona atarĩ ona we mwenyewe aroka gũtwĩra atĩ niĩ no nyende mũtwĩkĩre ũũ no no na nĩkĩo ũrona loyalty ya Mũgĩkũyũ he William Ruto ĩ tofauti na ũrĩa mangĩkorwo me kwĩ Raila Odinga, tondũ rĩu Raila Odinga rĩu agĩũka kwĩ kĩrĩma rĩ, maita marĩa mothe atũrĩte atũgiĩte, agiĩte Moi wa Kibaki, agiĩte thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu all of a sudden nĩona tũrĩ a bata, twĩna block nene na arenda rĩu ithuĩ tũhũthĩre namba citũ tũmũteithĩrĩrie we akorwo agĩkinya hau. Na hau nĩho ũtiganu wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Raila Odinga na gũthera kwa atongoria acio erĩ ũrokĩra. Maitho-inĩ ma Agĩkũyũ. Gatonye, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto ti gĩtĩ kĩngĩ aretha, aretha o gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila aretha gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. Koguo gũtirĩ ũretha gĩtĩ kĩngĩ, erĩ maroka Mount Kenya makĩenda kura. Ũndũ wa kerĩ nguga nĩ atĩ o mũndũ anaheo ũtongoria thĩinĩ wa sector itiganĩte na ageka ũrĩa aneka, na koguo rekondi nĩ ciĩranaga no wĩkĩte ũndũ fulani na no waneka ũndũ fulani. No haha nĩ twaria ũhoro wa arĩa maroka kũrũĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa Mount Kenya. Na ũndũ ũrĩa wĩho ona twatinda tũkĩũrũra na tũgĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga, maũndũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa gĩthurano kana thĩinĩ wa andũ aya marĩ erĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩrĩrwo Mount Kenya. Why am I saying that? Kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto erĩirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩkĩo gĩatũmire akorwo akĩnyita Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru, ti gũtũteithia nĩguo twĩgwatĩre gĩtĩ, nĩ kĩrĩa ekwĩgwatĩra thutha wa kũingĩra 2013. Nĩ aneirwo kana ndaneirwo Gatonye? Nĩ aneirwo. 2017 nĩ aneirwo kana ndaneirwo? Nĩ aneirwo. Koguo we akinyagĩra kĩrĩa ekuona thĩinĩ wa thirikari kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Mount Kenya tũrakinyĩra kĩrĩa tũkona thĩinĩ wa thirikari, na thirikari nĩ gũturwo ituragwo, nĩ tũcagũranaga, no thirikari igagĩrĩrwo metha igũrũ ĩkerwo wona ndaingĩra rĩ ngamũnengera gĩkĩ, wona Uhuru Muigai wa Kenyatta aingĩra rĩ nĩ anengerire William Ruto kĩrĩa gĩ gĩake. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, onokorwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akoragwo na maũndũ marĩa meragwo atĩ no Raila no peace, ũngĩrora competition ĩrĩa ĩkoragwo ĩho andũ ake no mecirie nĩ kũmũiya mũramũire. Thiĩ igoti-inĩ 2017 gĩthurano gĩatuĩkire mĩtaratara ndĩnahũthĩrwo ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ũguo nĩ kuonania gĩthurano nĩ gĩa kanjũ. Wĩ Raila ũngĩciria atĩa? Wĩ mũndũ onawe no wĩcirie kĩũndũ ta kĩu. Njoke njuge atĩrĩrĩ, he William Ruto araigire he is a man e thĩinĩ wa mission na ndara retreat na ndara surrender. What is the difference between that? Koguo nĩ kuga it is a do or die competition. Nake Raila angĩaga kĩmera gĩkĩ ndagakorwo akĩrũgama hĩndĩ ĩngĩ, mĩaka ndĩkamwĩtĩkĩrio na ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩmwĩtĩkĩria. Koguo rĩ, mũndũ nĩ etĩkĩrio oke ahoe kura na njĩra yake. Wanyita, o mũndũ ena background yake, Raila ena yake na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ena yake. No tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ njĩra ĩrĩa agerete rĩ nĩ ya ũũ no ũũ no ũũ. Njĩra ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agerire nĩ kwĩrĩrwo kĩndũ ekũneo na akĩneo. Nayo Mount Kenya ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ twĩrĩrwo na tũkaneo. Gĩkama nĩ ngwenda atĩrĩ o point ĩmwe tu gĩkama. Ũcokanĩrĩre na gĩkĩ mheshimiwa Eddie. Twĩra ũhoro wa tũcoke history atĩ tũroya. Na no hau ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. No Raila no peace, no tũcoke history. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Hau ha Raila no peace. Tũgĩcoke nginya history ya tene. Nyita atĩrĩrĩ. No tũgĩcoke nginya history. Tũrore William Ruto arĩ party ya system ĩrĩa yatũmire Mũgĩkũyũ agathĩna. Tũngĩgĩcoka nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa YK92 hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ biacara na kahũa gake gathirire, William Ruto was part of that system. Hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aitĩirwo njohi, William Ruto was that part of that system. Tũtigĩcoke, angĩkorwo nĩ tũgũgĩcoka history rĩ, tũtigĩcoke kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ weka wega wareha narrative ya hĩndĩ ya Moi na William Ruto, na tũtikĩrĩ kũmũtetera, arĩ tu mũmbunge tondũ akĩingĩre 1997 mbunge Eldoret North. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo 1997 ona mũgathĩ ũrĩa twendete Uhuru wa Kenyatta nĩguo ahũranagĩra gĩtĩ gĩa Gatũndũ mena mũndũ agĩcindwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrĩge. Tu nĩ agĩthurirwo na KANU na magĩkorwo merĩ na KANU-inĩ. No ũcio ndũrĩ na bata. Harĩa hena bata nĩ ha gĩkama tũngĩiga candidature ya William Ruto. No ndũ marĩ erĩ, tũngiuga ũhoro wa KANU rĩ, tũngiuga ũhoro wa KANU maũndũ marĩa KANU yekire tũtingĩ blame Ruto. Angĩtũcoka nginya 92. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, that was KANU era na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ KANU Ona Kibaki twendete maimĩte Kanu andũ othe. Ona Raila no wokire Kanu-inĩ ĩyo yatũgiaga rĩrĩa kĩamba gĩake gĩa tinga kĩameririo. Kĩameririo nĩ jogoo. Rĩu rĩ So now you agree gũtirĩ bata wa gũgĩcoka history-inĩ ya kuga ũyũ ahana, koguo history yothe ũraiga nĩ makĩ. Ĩhĩ nĩ ti makĩ. He handũ Gatonye ndĩrenda ũrenda kũnjeheria. Ngwendaga kuga ũhoro wa watho. Gĩthurano gĩa 2017 rĩ ndĩrenda tũrore candidate cia andũ erĩ, mũndũ wĩtagwo Ruto na Raila, how they behaved na kĩthurano kĩu. Gĩthurano kĩu Mutunga wa Maraga ateanĩria rĩ, deputy president ĩrĩa mũgathe president, reke tũcoke rĩngĩ tũtĩe watho, tũthiĩ twĩtie gĩthurano kĩngĩ na twĩke campaign na tũtikanoge na magĩthurwo. Raila aga gũthurwo rĩ, erire andũ ake na kwĩ watho bũrũri ũyũ, na hau nĩho andũ a Mount Kenya tũraigua tũkamaka, tondũ angĩkorwo no wagarere watho uge, tondũ ithuĩ tũĩ na hau nĩho Ruto twamwendire mũno, erire mũnene mũnini wa president reke tũcokere nĩ tũtĩe watho, na agĩcokera na tũkĩhota. Gĩa gatatũ, ũngĩrora candidate mũndũ ũtaratĩĩa watho aiga atĩ we, tondũ Gĩkama aiga atĩ we nĩ kuona onaga tarĩ gũcindwo acindagwo. There is procedure, okorwo ndũnacindwo gĩthurano-inĩ mũndũ athiĩ igoti-inĩ. Na 2013 nĩ etĩkire na agĩthiĩ igoti-inĩ na akĩona nĩ ma acindĩtwo wega biarĩ na agĩtĩkĩra. 2017 aigire no Raila no peace. No ũcio tũtingĩtĩkĩra bũrũri witũ wathwo na mũtaratara wa kangaroo gũtarĩ watho, tondũ ithuĩ twĩtĩkanĩtie na nĩkĩo tũratĩĩa mũndũ gwĩtwo Ruto nĩetĩkĩrĩte watho, na ũcio nĩguo wa bata, na nĩetĩkĩtie atĩ niĩ ingĩaga gũcindwo kwĩna mĩtaratara, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ. O hanini tu Gatonye, ndirikane atĩrĩrĩ, mwaka wa 2007 na 2008 kwarĩ na violence, ona ũcio warĩ watho. Noguo tũrie kĩũria. No warĩ no warĩ ballot-inĩ, no Raila warĩ ballot-inĩ. No kũrĩa kwarũirwo ithe ndũĩ nĩkũ, na warĩ o watho. No nĩ twambe tũtithie kidogo, ngwĩciria tũgĩcoka tũtigũcoka handũ hau, tũkwendaga tweherere handũ hau. No it's ironical, Mheshimiwa Eddie, no atũririkanie history ya mũndũ fulani, no twacoka history ya no ndũngĩblame Uhuru, twacoka history ya ndũngĩblame Ruto na Kanu, maũndũ maya mothe mekirwo nĩ Kanu. Whoever was in Kĩbara nĩ President Moi former, ndũngĩkuithia atĩrĩrĩ, either history nĩ ya bata. Yes, but he was partly in it. Adari ari wonire mũmbunge wa Eldoret North. No Kanu yatharagwo ngĩmũrĩ wa gĩbara-inĩ nĩ Moi, nĩ President Moi. Nothing like Patrick. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, wa mbere tũtingĩkuithia Ruto mũrigo ũcio wa Kanu. Tondũ wa mbere YK 92 rĩ, Youth for Kanu 92, no ta ũrĩa twĩ na vijana na Uhuru, ĩyo yarĩ o lobby group ya imwana ciĩ vuguvugu yethondekete. William Ruto aingĩrire mũmbunge 1997 agĩtuĩka assistant minister. Thirikari ĩyo ya kuma 97 nginya 2002 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ aingĩrire na mageka macha na Kanu agĩtuĩka minister. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ aingĩrire agĩtuĩka nominated MP na agĩtuĩka minister. Na agĩcoka agĩtuĩka presidential candidate. Mudavadi arĩ thĩinĩ na agĩtuĩka vice president. Kalonzo arĩ Mheshimiwa, no maũndũ marĩa YK 92 yekire, because it's either you know or no Chiamari arĩ Jirongo, tũngĩkuithia Jirongo, tũngĩkuithia Jirongo na tio maprintire mbia iria ciarĩ na magana matano nĩ thirikari ya Moi.